ni mambura ma muthe wa gukungwira ambĩrĩria a gĩkundi gĩa scout thĩinĩ wa thĩ hamwe nao arĩ Lord Baden Powell kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji mũciĩ wa Nyĩrĩ. Hĩndĩ ya mambura maya mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ manyitanĩra na kayũ kamwe kũria mũingĩ na anyiti itemi othe bũrũri-inĩ kwĩhotha kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhũrana na marũrũ marĩa matũngĩtio bũrũri nĩ ũgarũrũku wa rĩera. It all started with Wangari Maathai and her story about the hummingbird, which did the best it could to save the forest from catching fire. Rũhonge rwa mbirarũ bũrũri-inĩ rũkiuga nĩ rũkũnyitanĩra na thikauti na Girl Guides harĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. We have a vital role to play in protecting our environment, and the association theme, Inspiring Climate Change Solutions, is aligned to the government's campaign of planting 15 billion trees by 2032. Kenya Defence Forces has been at the forefront of various conservation efforts through the Environmental Soldier Program. I would like to extend a call to all scouts to join hands with the military in the noble cause to protect our planet and make our country a better place for future generations. Itemi rĩa rũhonge rũrũ rwa scout harĩ kũrũngĩrĩria mĩtugo rĩkĩgathĩrĩrio na arutwo magĩthingatwo kwaga kũingĩrania na mĩtugo ĩragarara watho na kũiga ũgwati-inĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Scouting also promotes good order and common values such as respect, integrity and service to others. Patriotism. The other one, which is very critical, is loyalty. And as I conclude, transparency and accountability. As a scout, as an elder statesperson in this country, wherever you are, can you be counted to speak the truth, to say the truth at night and during the day? Ohoretana nĩrĩkĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana gĩa kũrũgamĩrĩra mĩbango ya rũhonge rũrũ gũkũ watho wa kũrũngĩrĩria rũhonge rũu ũkĩendekithio. Act of Parliament ĩrĩa yũmbĩte scouting nĩ act ĩmwe ngũrũ mũno, act ya tene mũno, atĩ ona ndĩra-recognize maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa Constitution of Kenya 2010. Ũguo nĩ kuga scouting ndĩrĩrahota kũ-devolve wega ũrĩa yagĩrĩirwo kũgĩa na obici iria ciagĩrĩirwo o county kũ-recognize devolution nginya kũrĩ ward, na nĩkĩo mũjumbe ũcio wetwo World Scout Parliamentary Union no nginya anyite itemi rĩake atigĩrĩre mawatho marĩa magĩrĩirwo nĩ marũngwo. Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.